ne muoyo maita igana tacoke tongererwo thumbi o iria itavuthaga o iria itathiraga thengi muno murorari wa Mount Kenya TV no itarirwa kumwega ni guthi na mbere na gutwariria ni guthi na mbere na gutondekira tugacokia ngatho muno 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 ni arithe marathi na mbere na gutwira me mitambo ini sana ngoku kwa Mount Kenya mundu gutu juni wage thogoro ni ngatho muno muno makiria na ugeithirie mundu gitwa Sami hari hawa othe akiri ni ngatho DJ Shark muthenya wa umuthi kana muiroreri ni gukwirite ngicokereria gukoro ngicokereria na ndungata ya Ngai ni getha tukoro tukiaria uhoro wigie ugwati kana kwaga gutia Ngai iyo niyo theme itu kana disobedience iyo niyo theme itu muthenya wa umuthi na ni gukwireire tugicokereria tukoro tugicokereria na mutungatiri ni getha twandandure ndeto ino ni getha akoro agituhe utauku makiria wa ndeto ino Tidhero kuna arihaha tago Pastor Mark, karibu sana kwa kwa Mount Kenya. Asanti. Abogeithi Muiroreri. Muiroreri wa Mount Kenya TV. Ndeasokia gai gatho ni todo wa kwa de haha muthenya omuthi. Na gamo geithia inyuothe hali ya moge kwa moke rorera kana guthikereria. Ni todo tuwe haha ni odo wa Mwathani. Oh yes. Na hamare toje tago Pastor Mark Karioki kuma mwena wa Joska gorago rugu, the ministry ya resurrection under Bishop Karioki na nikio deha hane todo wakweda kualia ni odo wa Jesu kuhonokia Amen. Thank you muno Pastor Mark Karioki. Ndika na hii ni mutarani na Bishop Mark Karioki. Todego maritone marari yana muri otungatini omwe. Totietaino nake. No turiamwe tugatai turiamwe hari otungata wa Ngai. Yes. Tokora tukiuga uhoro wigie kwaga gwathikira Ngai kana kwaga gutia Ngai. Yeah. Mhm. Tukuona wakati mwingine tunakosa unajua kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Au bile ado niguo mahote gwathikira Ngai. No he ihinda rĩa kinyire ado makĩriganĩrwo sababu wakati tunapokumbuka Adam na Hawa kusudi la Mungu ilikuwa wao wamtii Mungu lakini ne hakinyire hado makĩaga gwathikira thauti ya Ngai makĩaga gũtĩa Ngai na hau nĩho mathĩna maingĩrire Mwathani agocwo Amen. Hau niho madhena maigirire. Hivyo, wakati tunapokosa kumtii Mungu, nae Mungu hukasirika na anaachilia maadui katika maisha yetu. Na wakati Mungu anaachilia maadui katika maisha yetu, hapo ndiyo tabu na mateso inaingia. No, Jehova Ngai, akurekereria tho, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha akienda ithuĩ tũgarũrũke na tũkamũtĩe. Nĩguo. Mwathani agocwo. Amen. Hivyo, wakati mwingine ni vizuri, nataka tunapoenda katika neno la Mungu. Wakati mwingine kwa sababu ya kutokutii Mungu, naye Mungu huwa anaatilia maadui katika maisha yetu. Na hivyo, anapoatilia maadui, huwa anaatilia maadui ni kwa sababu tunatakiwa tusukumwe katika shida, katika mateso, ili tutakapokuwa katika hayo mateso, tukumbuke kwamba kuna Mungu binguni anayestahili kuabudiwa na kunyenyekewa. Datore kageriria amadui tondu ni atuthuire. Datore kageriria tondu ni atuthuire. Ature kageriria tondu niguo turirikane ati ni twagereire gwathikira Ngai. Wow. Wow. Nikyo arekagereria tho thenyo wa muturire wito. Yeah. Kwa na korona rimwe mundu anaona ena maundu maingi muno maramurigicirie ena haro nyingi ena ndwari nyingi na hi ni Ngai umurekereire nigetha mucokerere. Yeah. Ngai no amureke todo wakati Mungu ako na kusudi na maisha yetu. Unajua kila mtu ambaye ako hai. Twari na gikuyu. Dhiria mundu e muoyo. E muoyo todo Ngai ena gitumi nake. Oh yes. Arende kana arute wira wa Ngai. No riria twathie mugaro na watho wa Ngai. Ngai nake agaturekereria tho niguo aturirikanie. Mwathani agocwo. Leo gwada aturore hari ifuku. Madiko. Nyakati wa pili. 33. Tuangalie andu aria magire gwathikira Ngai ni atia magwathire ni atia gwathire na ni atia Ngai ekire na ni atia Ngai edaga nao Mwathani agocwo Amen. Hivyo mtasoma Then we've kuririko
nyakati wa pili nyakati wa pili ni fikirire kana gikuyu turekana hi ni gukuteithia gukoroge guthomera maudo matene maudo matuko matene ya maudo matuko matene aha ugithiana bena gutaririria groka hi ni gukuteithia guthomana biblia ya gikuyu thini wa maudo ma matuko matene turaririria uhoro wigie kwaga gwathikira ngai ugiaga gwathikira ri wabere githitwo muhari wa kigana wa kere muhari wa that 3 muhari wa keri muhari wa 33 turo tuko tukirora atiriri ungiaga gwathikira ngai ri wa keri muhari wa 33 kwabia haigana kana kwabia hau kwajia hau ginya keda gukora gitithia mutungatiri gukora tugithoma githwa iritu ni haya ambiriri na Manase yeah nigira tuko tukimenya mundu a gwathikira ngai guthiaga atia ungiaga gutia ngai ri ni atia kungithie ungiuma wegaini wa ithe witu ni atia kungithie thini wa maundu kuma matuko matene wa keri muhari wa 33 kwambiriria kamuhari ka mbere mariko makauga atiriri Manase ari na miaka 12 riria atuikire muthamaki nake agithamaka agithamaka ari Jerusalemu miaka 55 nake agika maundu maria matagireire maithoine ma Jehova ni undu wa kurumirira maundu maria maundu maria magigi maria mekagwo ni nduriri iria Jehova aigatete ciehere mbere ya andu a Israeli tugukinyiha twabe turugamire hau mothani agocwo amen tona Manase ajirie gutungata kana katika ufalme wake alianza kutawala akiwa na miaka 12 na akawa anatawala katika Yerusalemu ni miaka hidiyo ya ari wa kurukana atawalete miaka 12 atawalete miaka 12 no hariyo koro wake ri akatawala miaka 55 Yerusalemu katika mji wa Yerusalemu no ni hakinyire hado Manase ale uthamakine wake ri akiremo gutongoria ando a ngai kana ciana cia ngai na njira iria yagireire oguo tondo ni athire mugaru na wendi wa ngai madiko maratwira ati atongoririe ciana cia ngai kana ciana cia Isiraeli gutungatira ngai cia mihianano Hallelujah. Gotugatira ngai cia mihianano. Niwe watongoragia. Niwe watongoragia. Tondo hare atigirwo thamakine Ezekia. Oguo acokire Ezekia madiko maratwira Ezekia athire na njira cia ngai. Agitongoria ciana cia akiruta wira wa ngai na hinya wake wothe na kwirutira ni tondo wa Jehova. Niguo. No after Ezekia rigokuare Manase niwe woereire no dadine na njira iria ngai endaga athie nayo niguo akigaruruka na niguo madiko maratwira ati riria ari ufalmeinire akiwa anatawala hivyo akageuka riria ari uthamakine akigaruruka agitigana na njira cia ngai akitongoria ciana cia Isiraeli hari njira iria itagereire Kogu deda tulore ni kuwaga guwadhika Magire guwadhika Magedhi na ajira ili ya stagere ile Magedhi mugaru Mugaru na wadho wa gai Makiaga gutea dhauti ya gai Na deda tulore ya tirele Todo are mudha makire Ni kuonani ya Are udha makine wake Are hadu Yani neigane ile Ni makinyile hadu makeigane la Todo rege Oko ne mudha maki Oko ne bese na sio oko ne kila kedo kile arenda ena kio no reu ni hakinyire handu akiriganirwo ni ngai umuigite hau mwathani agocwo amen makianjia kuhoya ngai cia mihianano magithukia madhabahu ya ngai magiaka kigongona kingi makianjia kuhoya ngai cia mihianano handu haria no madiko maratwira atiriri wakati alipokuwa katika kuongoza wana wa Israeli akawaelekeza katika kuabudu waganga na wachawi na miungu ya mabali mwathani agocwo amen na leo ngai akirakara hau niho ngudatuke ni ugwati uriku wokire kuma Manase atiga akithia na agitongoria andu gukorwo makihoya ngai cia mihianano ni ugwati uriku wakorire Manase ugwati uria wokire ni riri tungirora kamuhari ga kenda madiko maratwira atia kamuhari ga kenda madiko maruga atiriri no riri Manase akihitithia andu a Juda na andu a Jerusalemu nginyagia magika maundu moru na ona gukira nduriri iria Jehova
aninite ciehere mbere ya andu a Israeli. Amen. Ikomi thoma nginya ikomi. Ikomi kauga atiriri Jehova akiaririe Manase na andu ake no matigana kumuigua. Amen. Amen. Nyona gai niendaga magaruruke no Jehova amariria matiaiguire matigana kumuigua makiaga gwathikira thauti ya Ngai makiaga gutia na makiaga kumenya ni ati ya Ngai arenda gitumi kia Ngai kumaiga hau niki uguo maandiko magatwira atiriri riria magire gwathika ri na riria turaga gwathika muthikiriria wa Mount Kenya TV tungirega gwathikira Ngai nake Ngai he andu akoragwo eigeire nigetha andu acio mahuthike niguo tuhinyererio hari mathina tugaruruke tutie Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Muhari wa 10 no mwera uga atia muhari wa 10 no mwega thina bena kuga atiriri ni undu ucio Ngai akimahe akimareherithia anene abutu ciaita cia muthamaki wa Ashuri no makinyita Manase makimwikira kifini iniuru makimuha na minyororo ya gishago na makimutwara Babiloni. Amen. Amen. Kwaga gwathika Ngai he andu eigeire aria mari na hinya gukira Manase tondu ringi Manase ari no hoti tondu ni muthamaki na tondu ni muthamaki ri ringi donaga he andu mangiruga mamugaru nake mamuhote na gutiri mundu wari iguru riake na gutiri mundu wari iguru riake angiokire kumunyita no Ngai he andu akoragwo eigeire cirezo ciandu niguo twathike. Madiko marauga atia makimunyita makimutwara Babeli makimuha na minyororo koguo Babeli riria Manase ari kuria Babeli ni agereire maundu maritu muno no maundu maya maritu aragera ri aragera tondu Ngai ni arenda Manase amenye kwi Ngai matuine na ni agereire gwathikirwo. Haleluya. Eguo Manase ekuria Babiloni ndiageragia kurora maandiko ngona ringi ari ewike koguo aria ari nao gutire ona umwe ungiamuteithirie mathina-ini maria ari koguo haha Manase kiria abataraga ni abataraga ecokere enyihie mbere ya Ngai na etane igoro nake Ngai e matuine ni tondu wa kwinyihia Ngai amuiguire tha. Amen. Noguo niguo Ngai arenda riria tukwaga guthie na njira cia Ngai uguo Ngai akoragwo akienda tuinyihie tugaruruke na tumenye nikii Ngai arenda thiini wa muturire witu tungiumia ngoro citu ri Manase ni ndirona he handu akiire akiakumia ngoro yake mundu angiumia ngoro yake Ngai akurehithirie mirimu Ngai akurehithirie maundu maria mothe moru akurehithirie na umie ngoro yaku uge wendu kwenda gwathikira Ngai ni ugwaturi kungigukora ungiaga gwathikira Ngai umie ngoro yaku tondu ko Manase ni umirie ngoro yake ringi angiaturire mathina-ini mau kana ringi Ngai amweherie tondu ungirega gwathikira Ngai koguo he mundu ucagurite ungiathikira tusipo mutumikia Mungu ina maana ya kwamba tunatumikia shetani na tukiwa kwa shetani Mungu atatuangamiza. Bwana apewe sifa. Uguo Manase aikio Babylon madiko marauga atia niagire na mbere kuhoya akinyihia guoko-ini kwa Jehova akihoya na Ngai e matuine akiigua kiriro giake naigua kiriro giake akicokia mahoya make na Manase agicokio utungata-ini wake. Wow, amen. Koguo Ngai ni ari second chance hari muturire witu no nafathi iyo ya keri yendaga Ngai akoragwo akienda tuinyihie niguo atuhe fathi ya keri niguo niguo. Haleluya. Amen. Ndiathomaga maandiko hari Zaburi igana rĩa ikũmi na kenda kamũhari ka 67 ndĩona Daudi augaga atĩrĩrĩ ta tũthomere tabathari Zaburi 119:67 tũgũkorwo tũkĩhanyũka thĩinĩ wa Zaburi cigana
119 dafuri igana ari 10 na kenda 67 dafuri ari igana ari 10 na kenda muhari wa mirongo itandatu na mugwanja Mariko makuga atiriri thini wa dafuri igana ari mirongo mwana kenda muhari wa mirongo itandatu na mugwanja mariko makuga atiriri mbere itano na thina ri ni ndahitagia no riu ri ni njathikagira kigo giaku. Amen. Amen. Daudi ya ugatia, bere itano na dhina. Atari ona dhina. Ni ahitagia. No, madiko maatu onia, he hado hakinyire, Daudi agekoro madhina ini. No, he madhina mau, agefudidia gaini ya lafatara, Daudi adheke. Neguwa. Ganyera fatara tuwadeke na rimo tura ikiyo madhe na ine no furori wito na okoro we madhe na ine netodo ado ne maregete guwadeke la gai gaino arekele liye merimo netodo neturegete guwadeke la gai madhe na gaino ato no arekele liye keha vini wa gorosi ito todo neturegete kumu wadeke la na kumenya gaino vini wa motorele wito na nigetu kari guwa komenya tukaga komenya nigetumikireko twemuoyo todo onokoro kwina merimo irekoreto ekuo theini wa forori ukona he ado marakuwa na he ado maratigara nike no hakoro ne todo aria metekirete gwathika no maikare gatagate gatho no maikare gatagate ka merimo na mage kuhuoto ne merimo neke ne todo ne moe gai wao haleluya todo ni moe gai wao na makamwathikira riu no makoro merimo ine no mage kuhutio ne merimo iyo niguo madiko togirora hale muhubiri muhubiri 12:1 inasema nini mkumbuke Bwana Mungu wako kabla siku zijaja ambayo utakaposema sina furaha. Hiyo ni kohorevo. Kohorevo. Bwana apewe sifa. Amen. Yani ulilikane gai wako. Dhili ya wei na mahinya. Onokoro we na hinya. Hati todo wa hinya wito. Tiatini todo ni todo omete mono. Tiatini todo tuinabesa nyingi. Hasa. No, tulilikane gai wito. Dhili ya tui na mahinya. Tomo tuugatele. Atana rekele liya zothi ni wame torele hito. Hagakini ya hado tuge. Tugekora madhe inaileta manase. Tuge tutile na raha. Gai yato imete raha. Ukoro wena besa. No, besa isio. Dure na hinya. Kana he hado halakinya. Uga korotale na hinya. Uga korotale na dhayo. Netodo gai nere kere iliezo. Netodo wakure gako motu gatela. Mwadhani ya gosho. Amen. Gai ya kare kere iliezo. Na madiko maka uga deari likanaga ifuku. Rea siyana siya isiraeli. Dedea siya dekeile gai. Siyana siya isiraeli ne siya kinyile hado. Togelola ifukule ya kutoka 12, 35 na 36. Madiko, no tutho omele, kutoka. Haya, dhini wa, haya, sawa sawa. Gidhi ya nabire, wa mwure tushariti ifukule u? Deona ga, hale ifukule u. Dedea siya na siya isiraeli. Nesio neilo kwa renazo siya Misiri. Siya daga koloa na siya nasia Israeli. No, katika iyo vita uadui ya wana wa Israeli na wa Misiri. Madiko marato ilate ya hau. Thini wadha mashika na dhama ikumina igere. Ikumina igere 35 na 36. Tothie thini wadha ma ikumina igere muhali wa mirogo etatu na etano. Na wai adu wa Israeli magika otoria mere tuo ni Musa. Na makihoya adu a Misri mamahe ido shia vedha na shia dhahavu onaguo. Jehova agituma adu wa shio. Metikirike ni adu a Misri na umake mahe kiria giothe metirie ni adu ucio magitaha indo cia adu a Misri. Amen. Amen. Getominike megatagate gatho no ni todo wa guthie na njira cia Ngai magathikira Ngai tho icio Ngai akamahe fefa igoro watho icio koguo hindi ciothe tungitea Ngai na twinyihie mbere ya Ngai. Amen. Ngai ahota
turekereria feva thinyi wa muturire bito no tukuru twigatagate ka mathina no ni tondo wa gwathikira ngai ngai arekereria feva thinyi wa muturire bito amen Shadrach, Meshach na Abednego maiki omwakine ri one mamenyaga ati ona toiki omwakine kwe ngai matuine no aturuirire na turute mwakine ucio Wow, tuadhama tu gati ati gai ni ama heire miss, ni ama heire favor. Ama heire favor. Igorore ya dosi yao. Ni todo wake. Ni todo gai ala gia edhe ini wa Musa. Na sio siya na siya isirae lile, sigeka orea Musa alamera. Kogu ne maadhe kaga. Na magethe ka tuona gainia maro ereire na kerekele liya favor theni wa metorea, theni wa motorea wa hao. Amen. Na kiria giothe medaga ri kiria giothe medaga gainia ni arekereirie zo oisio isio ne sio sia rogamire na ciana cia Isiraeli koguo hede sio the togia the kira ngai kenge ito egia the kira ngai na twinyie mbere ya ngai na tumenye ngai ne kenge to mi inyue twimuoyo ngai gutire kedo atangeka thiini wa kenya ito gutire merimo ngai atangehonia ni tondo wa gwathikira ngai na no nyenda gukorwo ngiuria tiriri mutungatiri ni kuna mathina makoraga andu wakora he merimo ya korandu he ndwari ya korandu na hi mundu ucio agirie kurora muturire wake akona ni athiete njira ni ciithe witu I mean hatiri handu atathikite maundu macio namo magikoraga andu ni tondu wake kana ndiraria tiriri ni maundu mothe moru makoraga andu tondu matinathikira ngai witu okay no turore katika hare hema ma merimo ege togegererio no he merimo eyo ri ngai ni arenda egocithie hari merimo eyo amen mwatha ni agocwo tondu no turore na modota Daudi Daudi are ndungata ya ngai na ndungata ya ngai ri he haro acamanagia nacio no no nginya age acamanirie na haro icio ni tondu ngai ni arenda kumuhariria haro nene ingigoka thiini wa muturire wake atuike muhotani haleluya amen maita maingi ndwari no ciuke no citiroka Siroka no sioke ni tondo wako waga kwathikira ngai na no sioke tondo Jehova ni arenda kwigocithia thiini wa ndwari icio niguo yeah. Amen. Amen. Haya, ndio ngone tondo nikiurira kurokiurio ni mwiroreri thina bena gutwariria thina bena kuria kiuria tugithoma uhoro muthenya wa umuthi uhoro wa kwaga gutia ngai witu uhoro wa kwaga gwathikira ngai na nitwakora tukiro maundu matiganite ngai ni arekagiriria thu thini wa muturire waku no arekereria ndwari na wona wathikira ngai ni akuheaga favor thini wa muturire waku ona akuhe favor ginya mbere ya thu ciaku ugwati ucio ngigutukora hinde twa gwathikira ngai ri ni uriku no gekuo tungiaga gwathikira ngai fio ngai no gutweheria tureme fio tungirema fio ngai neguo ni kurwa na ithwa rwa na ithwe na ngirwa na ithwe nigo tweheria tungirwa mundu ta Sauli Sauli ni aregire gwathikira ngai na Samuel agethia kirira ngai akimwira ngai uyo ni ndungata ngai akiuga tiga kuhoya tondo ucio nie ni ndamurega thie ujagurire mundu ngi koguo riria turaga gwathikira ngai favor ya ngai ni eheraga na kwendwo ni ngai gukehera ngai akareka ri wehere ndangiko anaondoa ulinzi wake katika maisha yetu ni tondo ni twarega gwathikira ngai na gitumi kia ngai gutuba ni ithue tumwathikire na turute wira wa ngai Thank you muno dugate ya ngai tugithina bena kurora shugo jega muno shige kwathika na gutia ithe wito na muno makiria guikara jereini ciake iyo niyo team ya muthenya wa umuthi disobedience kana kwaga gwathika waigwa maundu maria mangitukora ni waigwa ugwati uri ungitukora wewe hau wewe hau uratirorera akoro hi ni umite jereini ciithe wito no wega coke jereini ciithe wito no wega wenyihie tondu hindi ciothe mundu enyihia ngai ni amuiguagiratha ngai ni amatha maingi ni amuiguagiratha na nikio turarora ifuku ria Mithali 16:7 madiko marauga atia njia za mutu zikimpendeza Bwana kumpatanisha na maadui wake njira cia mundu cigikinia ngai wito yeah Nia tumaga me edo ni edo siake Jira siya modo ige Kenya gai wito
ni amunyitithanagia nginya na tho kogwo ona we gatagatiga tho tho icio gutire hende ikarugama mugaru nawe ikuhote niki ni tondo ni wathikire ngai nake ngai akarehe thayo gatagatiga ku na tho ciaku. Thank you. Thank you muno muno makire gaitara tuigwira tha na atume nginya tho citu citu tie tondo ni tukumwathikira mundu angenda gukuona ngikuona ko ungenda kunyona he namba si adhimo igeko he na dena na ba igeko he nitukoa na kirima kia mahoya kore ya mwena wa Joska hali ya domo kaga makahoya mukahiga mukeima mukahoya na we mahoya ine mau he na ba igeko he si adhimo na nigedeo na naba si ya kwa igeko he na no unyone. Right, tana bagote na bayati mune tudwa mwiroreri ucio wi hau uraigwa hino akoragi patara mahoya ucio wi hau igwo ni ahutio ni kiugo na hino mitajira ni sheitha bitu na no ende ukoro kimuhoera no nyende tobe tuhoya kwa hida rire. Amen. O modo the ogiko ni umete jira ine cia ngai ngai ni ngai wa thanyinge na ngai ni atwendete kire ngai arenda ni kwenyihia hari hothe ori igenda tuhoye hamwe nawe na ke ngai ni agucenjia muturire waku na ngiko nduhonokete ningi no wega kuhonoka ukorwo we connected na mwathani wito niguo hende ciothe ngibatara ngai ngai agakorwo hamwe nawe. Reke tuhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ni asante Bwana, ni kwa sababu ya wakati mwema mwaminifu umekuwa Mungu mkuu katika maisha yetu. Neno lako limetufundisha tusipokutii Bwana unaweza ukaachilia maadui katika maisha yetu. Jehova gaida godaida ni todo wewe gai moiguatha. Lilikana modo oyo, lilikana mwanoyo, mkumbuke popote alipo na ametoka katika njia zako anatamani kukurejea. Baba wa binguni atilia rehema na msamaha katika moyo wake. Jehova ukamsaidie, kampe nafasi ya pili ili akakutumikie. Baba wa binguni, kama yuko mahali anatamani wokovu wako na nena wokovu katika maisha yake, badilisha maisha yake mfalme. Wewe ni Mungu unayeleta uponyaji maadui walio kinyume na maisha yake. Baba wa binguni, naomba ukampatanishe na yeye ili baba akakutumikie na kukutii. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. And amen. Na bayathimo kule mwiroreri ucio ungenda hi gukorwo akiaranie nawe kana ucio wetike muthenya wa umuthi na noende abiririe thabari ya kuhonoka hamwe nawe ndungata ya Ngai. Na bayathimo ya kirima ine nigwa bango heyo ya kirima kana prayer center. Prayer center hari atukoragwo na kego na gele eha thimo ini umathomere na beo ya thimo ndo ukorogi ka oro ugu mutugetiri ukorogi ugari ukorogi guthomera namba ya thimo ya prayer center are to the atoke higa ni hari handu mutugetiri enda gutuhe tugithia gukwihiga na kuhoya how okay higo kahoya na to mathina tu ona gucokeria ngai ngatho ina mirigo ira guthenia no thie hau uhinge na uhoye na ngai aguteithie na kugarure. Hai, hamilito kariye na baya prayer center tuhe yako. 07-90-276-171. Isio nisio na basi ya kwasi ya dhimo. Shokerori, gintu duamudu tana nyita. 07-90-276-171. Isio nisio na basi ya kwasi ya dhimo. Na nogo hege 0-111-44-89-83. Eyo niyo namba yakwa. Thank you muno. Nyeri nisho kinyariria ndungata ya Ngai wiku kure muno wa Facebook, kure muno wa Instagram, Twitter. Kuni wona kanaga. Kana namba ya thimu nijiganu. Namba ya thimu nijiganu. Hau ni hega muno makiria. Muthenya wa muyo tumana na Pastor Mark Karioki kuma kure muno wa Joska na nijui ni ratu thagathagira namba nigetha twambe twikirie tugicokeraria twina mwini tuko tugio kanake muthenya wa umuthi maundu ni maingi na mega tukuharirie karagita kawira ona cio nyimbo iria guthagathagire ni njega muno DJ Shark 254 kogu no wega wikari oro hau no wega wagikorwo githengia meta bona hanini ndirari ugo nigetha ndungata ya Ngai korwa negeririe namba ya prayer center no na no nyabe jikirie ni jwe na bayo no gukoro ngimiuga wona twacokeririe kwa hinda riri kwa hinda riri tobe twikirie ni tukoto gicokeria ndugata Ngai kigo gya kukia muisho kigo gya kukia muisho watu wa timu Mungu. Amen.
taifa iwe wewe ni kiongozi mwenye mamlaka kiasi gani pasipo Mungu kotio ndo togehota amen tondo twethino na kahida hivyo tuko kwa muda mchache sana na hatujui siku wala tarehe after kuuma gukuri niko tugathie no nginya tuthondeke kou tugathie na tuguthondeka twahonoka ngai amurathime na mwike wega amen thank you muno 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 makiria.